hũgũre ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai onokorwo mathaa maitũ no mathiru mũno kiugo kĩmwe kĩa Ngai witũ nĩgĩtũragia mũndũ muoyo na nĩ wega gũkĩaria ithaa rĩu rĩmwe maũndũ no maingĩ na no wega nĩ tondũ wa Mwathani na Ngai nĩatũteithĩtie mũno na Ngai agatwarana hamwe na ithuĩ na Ngai ageka maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ ngakena nĩ kũhonokio nĩ Jesu Kristo na ngakena nĩ kũgĩa na mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Mwathani na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũrĩithia na gũtũtungata na Ngai witũ gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe ngakenio nĩ thayũ wa Ngai na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akarĩithia ngoro yakwa na akamĩmenyerera ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku rekei tũhoe ndagũtĩĩa mũno we Mwathani wa athani ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya wĩra ũyũ ndaũnengera na moko-inĩ maku ũrute arĩ we na thũ cia wĩra ũyũ Mwathani twehererie cio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathugundaga maũndũ ma waganu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathugundaga maũndũ ma ũru ũrĩa mangĩthugundĩra TV ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩo methugundĩra hamwe na atumia ao na ciana ciao kĩgongona gĩaku gĩtiorotekaga na arĩa makĩorota nĩo meyorota mathire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Hotanĩra wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa ũnene waku. Hotanĩra wĩra ũyũ Ngai witũ na ũtũhe ũũgĩ wa kũũruta na kũũmenyerera mũno nĩ tondũ nĩ waku. Na arĩa matamakagio nĩ kiugo gĩaku, arĩa matairaga ngoro nĩ gwĩka ũũru, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na arĩa tũrĩ a rũũru rũmwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũnyite guoko arĩ we Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
arogocwo muno mwina thayo andu a Ngai na mwina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo. Nĩ kaicio kanini tũkũgeragia gũsort out kame itũ ĩrĩa iyaga video citũ nĩ mĩkoreo na ndĩgũkĩũrio. Bwana asifiwe sana. Kugeria mageretie kũrock videos iria ci storage-inĩ, no Ngai witũ nĩ egũgĩtũteithia, no amwe arĩa twanandĩka wĩra na arĩa mekuo. Ũguo ti atĩ mĩkora yumĩte na nja na kũu, nĩ arĩa me in service na arĩa me out of service, but tũtadilo na wao wote tondũ matigĩthũkia wĩra wa Ngai tũkĩmenyaga nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrenda tũthome o kiugo kĩnini gĩthĩiniĩ wa Ezekieli 11 na kiugo gĩkĩ ndĩrenda mũgĩkinyie mĩciĩ-inĩ yanyu, mũgĩkinyĩrie andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ ndũmĩrĩri yao. Na ngĩheo ndũmĩrĩri ĩno ndigwĩciragia hera-inĩ ingĩthoma ya kiugo gĩkĩ, na nokwa twanathoma mũno ibuku rĩa Ezekiel, ngwĩraga itihinyagia mbugi. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No hurũkĩte ngĩũria Ngai, ũhoro wa andũ anyu nĩ atĩa? Andũ arĩa mwĩndũgũ nao anyu na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ ũhetwo mandate ya kũmarĩria ũhoro wa Ngai, na nĩ ũhetwo hinya wa kũmera matigane mehia na mawaganu na mamenyerere, tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Andũ aingĩ matingĩhunjĩria andũ arĩa maciaranĩirwo nao tondũ wothe ũrĩa ũkoragwo ho na kĩhũthio kĩrĩa gĩkoragwo ho na ruo rũrĩa rũkoragwo ho, tondũ angĩ nĩ marĩ ũiru tondũ nĩ wambararire na nĩwe mũnyinyi kwanyu, nĩwe wa kĩhinganda kana nĩwe wa gatagatĩ-inĩ, no nĩ wega ũmere. Mahinda marĩa Ngai araheaga ndũmĩrĩri ĩno kana ekũhe ndũmĩrĩri ĩno, ndigwĩciragia he handũ ingĩthoma raini ona ĩmwe ya ũhoro ũyũ na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ roho wa ũũgĩ nĩ wake na ti gũcaria ngũcaragia. Mũgambo wa njĩra ingĩra ibuku-inĩ rĩna ũthomere andũ raini ĩmwe kana igĩrĩ, ona ndiuma nyingĩre, no ndingĩkoma itarĩtie ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Kwĩna mĩciĩ ĩkũharaganio andũ meroreire, na kwĩna mĩciĩ ĩgũtigwo maganjo nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo na nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo.
ngerwo huhe coro na nyanĩrĩre mũno. Nĩ kũrĩ na your cousins mambararagia ngai cia mbari, thiĩ ũmere Ngai nĩ aroka kũmanina. Nĩ kũrĩ na your brothers warahũraga ngomi, thiĩ ũmwĩre Ngai nĩ aroka kũharagania wĩra wao. Your sister, your cousins, thiĩ ũmere nĩ kũrĩ na mũbango wa Ngai kũrũa na ngai cia mĩhianano mũkĩonagĩra na maitho manyu, na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Bwana asifiwe sana. Niĩ nditũmĩtwo kũrĩ athamaki fulani, kũrĩ ateti fulani, ndoka mĩciĩ-inĩ kwanyu. Nĩ wĩciragĩria Iwanko, angĩkorwo nĩ ũmwĩciragĩria tiga kũmwĩcirĩria, thiĩ ũmwĩre Yanko, nĩ nyonaga ta ũtetĩkĩtie Ngai, ndikwenda mũthiro ũyũ ũkĩrekererio mĩciĩ ũninwo nĩguo. My brother ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mũnyinyi, nĩ nyonaga mũtumia waku te mũrogi, mũtumia waku nyonaga e mũrogi, thiĩ ũmwĩre nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũthiĩ kũmwĩra. Your brother ũcio kũrerete na agagũthomithia, mwamenanire nake ahikania, mũtumia ũcio nĩwe warehire njatũkano na akĩhanda kĩgongona kĩa Ngai nyeni, thiĩ ũmwĩre Ngai nĩ mũrakaru na nĩ ekũingĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ekũingĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Na ũririkane Isiraeli nĩ kwĩrwo rĩerirwo rĩhake mĩrango thakame-inĩ, ũguo Ngai kwĩ hĩndĩ aceraga mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ kana twĩ nja ya ũhoro? Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, hinya wa gũtorania ũkuma kũrĩ Ngai witũ na hinya wa kwĩhokeka ũkuma kũrĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Cokai magomano-inĩ ma njĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, mũhunjĩrie arĩa mũciranĩirwo nao, arĩa mwĩtanĩtio nao, na arĩa wĩciragĩria nĩ arogi, nĩ ahoi mĩhianano, thiĩ ũmere mahonoke. Thiĩ ũmere na maigue na manyite ihinda nĩ ikinyu. Toko ndũrĩ wa mera, toko ndũrĩ wa marĩria, toko ndũrĩ wa mahe ũhoro, thiĩ ũmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ndiuma nyingĩre nĩ kwendaga kũgĩa na kũhurũka kwega nĩ tondũ wa wĩra wa rũciũ, no nderwo ũcio nĩ mũbango waku gĩthire, nĩ wega warahoke ũthiĩ ũkahe andũ ũhoro. Arĩa mekũigua maigue, arĩa mekũnyita manyite, na arĩa mekwamũkĩra ndũmĩrĩri ya Ngai mamũkĩre. Ona ĩtakĩrĩ ũndũ ĩhana, ũkĩmĩrora rĩ, atakĩrĩ ũndũ ĩhana, atĩ rĩu niĩ thĩ ngahunjĩrie tata witũ, atĩ rĩu niĩ thĩ ngahunjĩrie my cousins, atĩ rĩu niĩ thĩ ngahunjĩrie my brothers, na atumia my brothers, tithi ngahunjĩrie my sisters. Rĩu ũcio rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu? Ũcio ũkũira na ũkũhũthia nĩ ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ Ngai ũrĩa ũtahithaga ndundu, na nĩgetha ona mĩtambo ĩno ĩhijackwo tukũ Ngai anjarĩirie kompyuta yakwa ĩna mũgeni, ĩna ageni. Na ndoiga atĩ ndera Reverend Lecho, mũgeni ũyũ nĩ ũrĩkũ woire kompyuta yakwa na mĩhingũra? Oiga atĩrĩrĩ, tũrenda kũrora ngoro ĩrĩa ĩhana. Ndamwĩra ngoro wetĩkĩrio nĩ ũkũingĩra kũu guothe, tondũ nĩ mũndũ wa wĩra, no nĩ mũgeni. Ndokĩra ndera Ngai ndikwenda thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ wothe ũgĩkĩka gũtirĩ ũndũ Ngai ahithaga andũ ake ndundu.
cokai magomano-inĩ ma njĩra, mũthiĩ mwarie na andũ anyu, ũthiĩ ũmwĩre, na wakorwo wĩna thirĩ wa mũndũ mũcokerie mbeca ciake. Wakorwo wĩna thirĩ wa mũndũ ũcayaga atĩ nĩ wathire na mbeca ciake, mũrĩhe, no mũrĩhe narua. Etha namba ciake mũikĩrio rĩu, tondũ kũrĩ andũ marathitangĩrwo mathirĩ matunyanire nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo no rũgamĩte kĩgongona-inĩ rĩ, kũrĩ ũndũ Roho wa Ngai arona. Nĩ kwaria tũraria, ũkani tũcire. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũcira ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ merĩ, kwarĩria andũ anyu no thiĩ ũrĩhe thirĩ, ũtũme mbeca ciene icio wĩnacio cia mũtumia ũcio, cia mũthuri ũcio, cia mwanake ũcio kana cia mũirĩtu ũcio, lipa pesa za wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na thirĩ ndũriganagĩra, ndũkoige ndũraririkanaga. No ũriganĩrwo nĩ thirĩ wa mũndũ wa kuma 80, 70, 100, 200 atĩ nĩ wariganĩirwo. Ũcio nĩ ũtunyani, cokiai mbeca ciene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ngiragwo ũguo ngeciria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngaigua kĩeha, ngona tũtirĩ tũramũtaũkwo biũ na tũtirĩ tũranyita ũrĩa twendaga. Na Ngai nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ agũteithie. Tareke tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 11:14. Na nĩ kiugo kĩrĩa ndaheo na mũgambo nĩ Ngai. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ anyu, o arĩa a mũhĩrĩga waku, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli rĩ, othe hamwe nĩ merĩtwo nĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũũ, thengerai Jehova mũmũthiĩ haraya, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo bũrũri ũyũ ũtuĩke witũ tene na tene. Mwarĩ wa ithe witũ, andũ anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ anyu, andũ a mũhĩrĩga wanyu, arĩa mathengereire njĩra-inĩ cia Ngai na arĩa makuĩrĩte ũthenge njĩra-inĩ cia Ngai, marĩrie. Bwana asifiwe sana. Marĩrie no mahe ũhoro. Nĩ ndirikanaga ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngocaga Ngai ũrĩa wamũkagĩra magongona marĩa mothe tũrutaga na marĩa mothe ndanaruta. Mũcemanio ũrĩa twacemanirie wa mũico Kawangware nĩgetha korona yũke na makanitha mahingwo, warĩ mũcemanio wa ruo mũno, no andũ matiamenyaga. Na mweri ũcio wothe ndakoretwo na magongona maritũ mũno. Ngeraga andũ a Ngai, kwĩ hĩndĩ gũkinya kũhingwo, ũgeragie kũrũthĩrĩria ũguo no wĩnja nyume, ũkaremwo nĩ kuma. Na rĩrĩ, tondũ nĩ mũgũikara nyũmba-inĩ icio cianyu rĩ, mawĩra manyu, ngĩmera mawĩra manyu nĩ mekũhingwo rĩ, makanitha maya nĩ mekũhingwo rĩ, kwa ihinda rĩ, ngwenda mumagare na Ngai. Ngĩra kĩrĩndĩ umagarai na Ngai.
na ũrũrĩ ũroka ndũrĩ mũndũ ũkũnina wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ona kũngĩkorwo kũrĩ andũ me list-inĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ kĩu na korona na no nĩ kwamba kũhutia. Amen. Nĩ ndekirwo experiment nani akĩrĩbio kuire mũrigo wa maũndũ mothe, na niĩ tareke ngwĩre nĩ ndegaĩte na nderĩte mũtumia wakwa rĩu ũkĩrore kanitha wa Ngai thayũ, ona nyĩmbo imwe nyinĩte to nĩ ndacirutĩte audio, ndendaga ndĩcine na video mũnyonage tondũ ndakĩiguĩte atĩrĩrĩ korona ndĩrahona na nĩyo ya ngora na ndiathire thibitarĩ ya mũndũ ndũgeci atĩ ndathire thibitarĩ we ndiathire thibitarĩ, no ndawa ndagũrire. Niĩ ndĩ wa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga, kana ndĩ inegene-inĩ kana nĩ kwaria tũraria kana twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũkaneterere ndekererie ũnabii ngĩrĩraga atĩ nĩgetha ũkene wĩtĩkie iniarĩra nĩguo biũ ũcio nĩ Ngai. Niĩ ngũkwĩra ũguo njoke thiĩ ndĩrĩraga kima haha no mũthenya ndaigua tarĩ kapiraũ ũrĩa gũkũ kũranunga-rĩ, ndaigua tarĩ kapiraũ na ndihũnaga kamũcere mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arogocwo. Cerai mĩciĩ yanyu. Niĩ nĩ ndĩkenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ kiugo kĩnjĩrĩte njikarage ngenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndikenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ngenaga nĩ kũmenya Ngai ndahindaga ndundu, ngenaga nĩ kũmenya Ngai nĩ aragia thĩinĩ wakwa, ngenaga nĩ kũmenya nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Cerai mĩciĩ yanyu, na wanakorwo kĩiya kambuni ya your sister, your brother, ũcokie mbeca icio. Nĩ waigua? wanakorwo tunyitĩire sister mũgũnda, kana nĩ waingatire mũka wa your brother tondũ your brother nĩ akua, cokia indo icio tondũ nĩ igũtũma mũthikwo. Wakorwo wĩna thirĩ wa mũndũ, nĩ ũrathikĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwĩriganĩria, rĩha. Lipa deni ya wenyewe. Ona mũndũ nĩ ahũragĩra mũndũ akamwĩra no ndĩraririkana nĩ ngũkũrĩha kiugo kĩu tu. Ũririkane nĩ maandĩko. Kwĩ ngombo cianyitirwo nĩ mwathi wacio, ngombo ũmĩgĩthiĩ kĩra mwathi wayo, tiga gũthethũkĩra niĩ nĩ ngakũrĩha thirĩ waku. No igĩte anyitwo ikio korokoro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No kiugo kĩu tu nĩ ngakũrĩha gĩgĩtũma ngombo yerekererio. No yo yarekererio ĩkiumagara ĩgĩthiĩ na mũciĩ kwayo, ĩgĩtũngana na ngombo ĩngĩ yarĩ na thirĩ wayo. We ndaiguire na ndamuoheire, anyitithirie mũtumia wake nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na ciana ciake agĩcikithia korokoro atĩ tondũ ena thirĩ wake. Mwathi wa ngombo nĩ wagĩkinyĩrwo nĩ riboti atĩ ngombo ĩrĩa oheire thirĩ na ĩrĩa arekeire onayo nĩ ĩrarĩ ngombo ĩngĩ, nĩ harĩ na ngombo ĩngĩ ĩrarĩ na thirĩ nayo. We aramũnyitithirie na aramũikithia korokoro, na ndanamũiguĩra tha hamwe na ciana. Na ngombo ĩno nĩ yamũkayagĩra kamwĩra tiga gũthethũkĩra, ona niĩ no ngakũrĩha. Mwathi wa ngombo ĩyo akĩrakara agĩtũma nethiĩ nyitwo na ikio korokoro-inĩ thĩinĩ, akĩmwĩra we ngombo ĩno njaganu, ngũrekeire thirĩ na we ndũngĩhota kũrekera mũrũ naguo, ndũngĩhota kũrekera your colleague ũrĩa mũkĩrutaga wĩra nake.
Bwana asifiwe sana. Nanda wiki ya kuu thiini kinya riria ukari hathire. Nginya riria ukari hathire. Mwathani arogocwo. Thiei mwaririe andu anyu na mumere merire na mehoke Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Aria mena mieno ni cinwo, aria mena mbugu ni icinwo, tondu mwene hinya na mwene thayu oka gucicina egucinaniria hamwe nacio. Nowe waruta ucicine ni ugutura muoyo na uge Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Mundu rewi na gathiri gake thii mwire ni nguriha no muhurire thimu riu kana mutumire mbeca mu supplies ume supplies wigani ndariganirwo ni thire waku my dear sister murata icio ni ndagwikiria. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Gũkũ thĩ kũiyũire mĩtino mĩingĩ. Tau nĩ tacio mahakĩte video citũ. Ndoiga nĩ arĩa me thĩinĩ wa wabici na arĩa matigĩte wĩra. Ndirĩ na thĩna nao. Gũtirĩ yakwa na ĩmwe ĩiyĩtwo. Video hiki iho, video ya kĩamũro iho, ici bloketwo cia kĩhunjio. Nĩ thĩna waku. Na tũtiragũthaitha ũhingũre. Na tũkũpe mbereci. Thiĩ na mbere. Thoguo wĩhandĩte nĩgetha ũthũkie wĩra wa Ngai. Maundu mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ. Tondu we nĩ nyonaga anti nĩ ũthiaga na harĩa ha Karumanzi ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na mũkĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire no gĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire no gĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
Bwana asifiwe sana. Tathiwire nyumba yanyu atiriri, mutikana nyue maria njira-ini, kana munyue mai makwaraha, githima kia muhiriga wa Juda, murita wa Daudi, nigitherukaga mai me muoyo. Uhoro ria mwaiguire na matu, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Nĩ mũrĩ mweciria ũhoro wa ndutura cia werũ? Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire, no gĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wĩre mũndũ o wothe, kana nĩ mũrataguo, kana nĩ mũiru waku, kana nĩ tata wanyu, kana nĩ cũcũ wanyu, ndamũcokia mĩciĩ, mwambe mwarie, mwambe muge, mucoke mwarumwo rĩ, wewe inũkĩre no nĩ ugi ũcieretio rĩu mũnabii. Ũgũcinũrwo ũrore na hamwe, na wacinũrwo ti ũtĩre kanitha wĩcirie atĩ ndĩragũtũmaga ũkarumwo. Ndinagũtũma ũthiĩ ũkendwo, ndirĩ ndũgũ ndagũtũma ũthiĩ ũgathondeke ngwatanĩro na andũ anyu. Nĩ ũthiĩ ũmere, na rĩu rĩ, waga kwĩrira ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, waga gũteologia ũcio waku, noguo tũrĩtio tũgiĩte na mĩthaiga gũkũ, nĩ ũkũninwo nĩ Ngai. Kiugo kĩu nĩ kiume kanua-inĩ gaku, na ndũgetigĩre, na ndahitha nĩmĩ cianyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Warumwo ti ũndakarĩre atĩ ũke ũnjĩre rĩu ũratũtũmire, ndĩrathire ndĩracinũrwo. Ũgũcinũrwo ũrore na hamwe. Akĩrĩ maandĩko thĩinĩ wa Luka, tĩnjũkĩte gũikia mwaki thĩ, na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩte gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũngĩ ũkĩrĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano, atatũ makararie erĩ, na werĩ makararie atatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tũrĩirwo? Ĩno ti ndũmĩrĩri ĩngĩendwo. Aca. Ĩno ti ndũmĩrĩri ĩngĩthikĩrĩrio mũno guo ndĩreciria. Okay. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 11:14 rĩtũmũra-inĩ wa 15, nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ anyu, o arĩa a mũhĩrĩga waku, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli, othe hamwe nĩmerĩtwo nĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, thengerai Jehova mũmũthiĩ haraya, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo bũrũri ũyũ ũtuĩke witũ tene na tene. Tondũ ũcio uga atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ona gwatuĩka nĩ ndamarindũrire, ngĩmatwarithia kũndũ kũraya mũno, ngĩmaharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ, ningĩ ona gwatuĩka atĩ nĩ ndĩmahurunjĩire mabũrũri-inĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte handũ hao harĩa haamũre matukũ maya manyinyi marĩ kũu mabũrũri-inĩ macio mathiĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
andũ anyu, ũguo nĩ ta kuga andũ anyu o arĩa a mũhĩrĩga waku, o andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, ona makorwo nĩ matirikĩte Jehova, Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ciao, nĩwe ũtamarĩirie, nĩ niĩ itarĩirie arĩa marĩ aitũ, nĩ niĩ itathiĩte itũũra-inĩ ngaria na ngoiga ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ ũreciria atĩrĩrĩ, Wanjirũ wa Njahĩ, ũrĩa ũgũthiĩ kwĩraiywo mathainĩ rĩu eho thimbĩrĩ rĩrĩa ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Rĩu ambia gũtangĩka rĩu mathainĩ na ndanjaragĩria na nĩguo mũũru rĩ, fathainĩ na nĩguo mũũru nĩwe ũrugaga mĩrati na kũu rĩ, ngũthiĩ kũmwĩra atĩa? No ngarĩ niĩ ndagũtũma mwene kũheana ndũmĩrĩri rĩ, nĩ egũkũhe ciugo na nĩ ekũhingũra njĩra yothe. Nĩ njũraigua mũrĩkĩtio nĩ ũndũ ũyũ, ũkarigwo nginya ũgũthiĩ kwĩra iyo sister in law atĩa na iyo brothers in law, ũgũthiĩ kũmera atĩa? Ndũrĩ na ũhoro wao mũnene. Mwĩrire iyo thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Andũ arĩa mehokete mĩhianano, cokiai mĩhianano kwa eneo, mĩcokiei kusimu, sinai mĩano yanyu, sinai tũbũthũ twanyu, sinai tũkai twanyu tũrĩa mũigaga harĩa mĩrango-inĩ, tei tũmaguta tũu mwĩna tuo twa ngũrwe na tũmahĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Mirika gĩtau ũrenda ngwĩra ũrĩa ũgũthiĩ kwĩra iyo mathainũ kana fathainũ. Rũgendo rũngĩ nĩ rũritũhaga, no rũtwaranagwo na rũrĩa rũtariĩ. Inyuĩ Musa kũruta ciana cia Isiraeli Misiri, Musa ambĩte gũkũũrwo. Na nĩndakwĩrire rĩngĩ na ngĩgũtarĩria, wona ciama na morirũ ciaritũha bũrũri wa Misiri iria Musa aringaga, yarĩ deliverance ya andũ aya, ya Mũisiraeli na Mũmisiri. Mũisiraeli one hinya wa Ngai ũrĩa we, Mũmisiri one hinya wa Ngai ũrĩa we, Mũisiraeli ataũkwo nĩ Ngai wake, Ngai wa mawĩko. Bwana asifiwe sana. Haya maigue atĩ maĩ nĩ maratuĩkire thakame kũrĩa kwa Mũmisiri rĩ, kwĩna ng'aragu, kwĩna nyota ya maĩ, no gũkũ gwitũ rĩ maĩ nĩ mega. Ũguo rĩ hena tofauti ya Mũisiraeli na Mũmisiri. Na nĩngũmũhe time ya ndagĩka nyinyi mũno kũhũra thimũ mũũrie ciũria. Ndarĩkia haha ngũrĩkia tigĩtie ndagĩka 15, niĩ ndiuma na ũhoro, no nyuma na ndũmĩrĩri. Nĩ mwaigua? Na tũtithomete kũguũrĩrio 13 tũkarĩkia, no tũrorete kũguũrĩrio 14. Bwana asifiwe sana. Na ndiuma nyingĩre, no nĩ wega gwathĩkĩra ũrĩa wanjĩtire. Nĩigana marataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwathinĩkanirie andũ anyu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamwĩkire moru. Aborekie maũru macio, ũreke Roho wa Ngai agũtongorie, no tigĩrĩra nĩ waria mũgambo ũkũiguĩka. Niĩ harĩ handũ ndathire ngĩaria mũgambo
the whole family ĩkĩiguaga. Nawe wamũkagwo ũgakorwo ona ũngĩgĩa na bata waku matingĩũka. Umai ciama cia gũkenia andũ atĩ nĩgetha wagĩa na bata gwoko. Niĩ ndibataraga andũ bata-inĩ wakwa, mbataraga Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na bata wakwa nĩ ũrĩkũ ũngĩtiga ũyũ kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ monete maũndũ maingĩ na andũ nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ, no gĩtũmi kĩa Ngai ũtũcokie mĩciĩ-inĩ we nĩ ũĩ. Gĩtũmi gĩa ũtũcokie tũthiĩ tũkeiguithanie na arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũĩ, o arĩa mũhĩrĩga witũ we Ngai nĩ ũĩ. Niĩ ona niĩ ndiũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa mugaga nĩ kĩeritũha, no ngagoca Ngai wa Isiraeli tondũ ti kĩa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, nĩ kĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonana rũciũ kũrĩa mahoya-inĩ njatha-inĩ. Tũgakinya tene tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na hinya wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku, na ũtũũrania wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku. Na nĩ wega ona ũmenyage kana mũthuri ũcio warĩ waku nĩ akuoheire. Nĩ wega ona ũmenyage kana mũtumia ũcio warĩ waku nĩ akuoheire na kana we nĩ wamũrekirie. He ruo rũronwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ruo rũu nĩ ũbatiĩ kũrũhera. He thĩna, he mũrigo ũtarathera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tugaga ithe wa ciana ciakwa, nyina wa ciana ciakwa. Nĩ mũbatiĩ kũheranĩra, mũmwĩra rĩu niĩ gwaikarire ndekera. Na ndũgathiĩ na kũhera kuo rambu, kuo rimũ. Aca we, Ngai nĩ athuthuragia ngoro. Ngai nĩ athuthuragia ngoro. Ndũgathiĩ kũu na ũgũrũki Agnes, nĩ wĩnyihie. Ngai nĩ egwathana. No ũngĩkĩgũrũkia ta mũriũ wa mũnabii ũrĩa wathire gũitĩrĩria Jehu maguta-rĩ, ti mũndũ ũngĩkũria. Etirwo mũgũrũki nĩ andũ acio mothaga kamarĩ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩho rwĩmbo rũrĩa mwainaga mũrĩ airĩtu na anake, kamarĩ oya, kamarĩ wa siku hizi. Ngai amũrathime. Tũhe rwĩmbo Jose. Wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngũũka ũthakame. Wow! Mwathani Jesũ Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio mũno makĩria. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na tũnyitanagĩra nawe kwambia Monday nginya Friday thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ
Gomogo haria hakuhĩ na Northern Bypass na hakuhĩ na Marũrũi, barabara-inĩ ya Marũrũi. Na igongona rĩa tugakorwo narĩo mũthenya ũcio nĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16, ũhoro wa kũrengarũrĩra, ũhoro wa kunanga magongona mothe ma ndĩra, ma kĩruka na ma bamĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa magongona matiganĩte, ũhoro wa kũ break all the evil altars, kũ break the generation altars, kũ break all the family altars, all the sexual altars. Magongona macio mothe ma bloodshed marĩa tũkoretwo tũkĩruta, macio mothe nĩ twĩrutĩte. Na mũthenya wa Friday ya mweri wenana kũrĩa Theophilus Church Jathainĩ, nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũharagania magongona macio mothe. Ũririkane nĩ tũrĩ na fasting, tũkambĩrĩria mweri 31 wa mũgwanja, na mweri ĩmwe tũgakorwo na ihinda rĩa gũconfess. Gũconfess nĩ kumbũra. Maandĩko maroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus 5, na kĩngĩkona mwĩhia maũndũ-inĩ macio, maũndũ marĩa arutĩtwo, nĩ akoimbũra wĩhia wake. Koguo tũkagĩa na ihinda rĩa kumbũra tarĩki 31 mweri wa mũgwanja na tarĩki 1 tũgĩe na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawagano maitũ marĩa mothe twekire, tũkĩraise ma sexual altars, kĩrĩa idol altars, macio mothe marĩa mothe twambararirie na tũgĩkira, tũkũgĩa ihinda rĩa kũmoimbũra. Twarĩkia kumbũra tũkerwo atĩrĩ twoimbũra, mũndũ nĩ agĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ hau tũkũgĩa na fasting ya mweri 2 mũthenya wa Wednesday, mweri 3 mũthenya wa Thursday, na mweri 4 mũthenya ũcio wa Friday tũgacemania ya mahoya. Nĩkuo tũgacemania kũrĩa Theophilus Jathainĩ, hĩndĩ tũgĩe na ihinda rĩa thikũ 3 kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Koguo Ngai akũrathime ũgĩthagathaga gũka. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũthuri waku, nĩ ũgoka we single mother wĩ karibu mũthenya ũcio wa kũrengarũrĩra, kunanga magongona maya mothe, kũregana na mehia na mawaganu marĩa mothe matũrĩte matumĩte thutha. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngakena ndakuona mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 4 mweri wenana kũrĩa Theophilus Church Jathainĩ Gomogo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Mugoteni nake iũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndoke mũhe Samueli aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekai kĩrĩa kĩriragĩria koraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma akwandano na irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndĩ haha ngĩmũririkania mũthenya wa mweri 4 mũthenya wa Friday mweri-inĩ wa kanana ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrengerũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo arĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo ciro itũ. Kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩegũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Bishop Lecho Wangari, na nĩagakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ
ugakinya tene. Usemania wanyu na Ngai
irĩma